ona rege chikone moja mambo ilira ni kumwita ni meguka ndiko batwira ciga jokeria mathai kwa DCM ngatho muno to thini wa andu aria othe ndirarĩtie na wa DCM no mathai wakinya amukira ngatho cia mwanya tondu guka gwaku na kuheana ni kirathimo koguo kabongira mwana tondu ni aingi maratwira tutikuhota kana ndikuhota kabongira mwana ndukuhota amenye ndukuhota ukira kwirira mwana ni nguka na ndunoka tondu mwana uyu itwara gikura mundu uyu ucio wake thucio ndio moko-ini ma Ngai. We wina kiroto gya kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia ngorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Ngorofa ino ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ino igagiria makiria ma ciringi 350,000. Nyumba ino turamiendia ciringi milioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ino na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitini tene boga itana hoha. We're
tata. Mwathani agocwo gĩthĩkai inyuĩ mũrathikĩrĩria. Mwathani agocwo nawe akwĩrĩkwo nĩ inyuĩ. No blessing ngĩria koma kũria itanacokia ngatho. Habari zenyu? Nataka kuuliza babangu na mamangu swali. Leo kujeni hapa. Leo kila mtu amemsupport, si ndio? Wewe umeona akitoa shilingi? Umeona akitoa shilingi? Hapana. Wanipe ama wasinipe? Wanipe ama wasinipe? Before nimrudishie swali, pesa yako niko nazo, na before uume keki. Before fanya nini? Utaziona, sawa? Kwa hivyo make sure ujauma keki kama utaziona, sawa? Kwa hivyo nikubaliza nirudishe shukrani, sawa? Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ arĩkinyanĩria atũrũgamĩirie mbura kenguma rogoci gũcokerere. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũndũ wothe wakinyithia kũgũrũ kũndũ gũkũ aruta ciringi yake asupport Siko Blessing. Ona andũ angĩ gũcokeria ngatho nĩ mũndũ uma hau rĩngĩ uma na wendi na ndanagĩkinyania tũteithia njĩra ya mahoya onacio ngatho ciothe cia mwanya. Na njoke njuge ũũ itegwĩtigĩra tondũ ndingĩtigĩra mũndũ wa thĩ no njĩtigĩrĩre Ngai. Ngai nĩwe wekĩrire kĩheo thĩinĩ wa Siko Blessing na ndirĩ ndoya gĩboko kũhũra cigwaka-inĩ. Aca nĩ Ngai mũkinyithĩtie hau na nĩ Ngai ũgwĩka kwenda gwake na kũrĩa erĩgĩrĩire agakinya. Nĩ mahĩtia na nĩ ũru mũno ũkĩrĩra mwana kĩndũ na nĩ njugaga ũguo maita maingĩ mwana ũrĩa arakũra na ndũĩ rũciũ rwake. Rĩngĩ hau wĩ mũrathime arĩa Ngai agũkinyithĩtie na rĩrĩa tũrathiũrũrũkaga twĩna Siko tũkĩhoya andũ mamũnyitĩrĩre nĩ arerwo nĩ andũ aingĩ mũno na arerwo nĩ kambũni nyingĩ no matinakinya. Ona andũ aingĩ Siko nĩ mũira mamwĩrire nĩ mekũmwĩta nĩ megũka tũtikũmatuĩra cira. Njokerie Maathai wa JCM ngatho mũno tondũ thĩinĩ wa andũ arĩa othe ndĩrarĩtie nao a JCM no Maathai wakinya amũkĩra ngatho cia mwanya tondũ gũka gwaku na kũheana nĩ kĩrathimo. Koguo kabongera mwana tondũ nĩ aingĩ maratĩra tũtikũhota kana ndikũhota, kabongera mwana ndũkũhota amenye ndũkũhota. Ũkĩra kwĩrĩra mwana nĩ ngoka nĩ ngũka na ndũnoka tondũ mwana ũyũ rĩtwa aragĩkũra na mũndũ ũyũ ũcio wake thĩinĩ wa tũrĩ moko-inĩ ma Ngai. Niĩ ũndũ ũrĩa njugaga nĩ ngorwo ndathimĩte Siko kuma rũciũ nginya rwara rwa kũgũrũ na ũrĩa Ngai endete kana Ngai ũrĩa endete agakinyanĩra na agakinyanĩra. No tũkorwo twĩrirĩirie manene kana kũrũmĩrĩirie manene no wendi wa Ngai nĩguo ũbatiĩ gũkinyanĩra.
koguo gwĩkauma wendi wa Ngai na hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩeka, na nĩ thengio mũno ona werereire Cibo ũndũ na ndũnahingia ndĩrĩ twagĩkuona. Nĩ thengio mũno werereire Cibo kĩndũ ũndũ na wahingia, Ngai akũrathime na kuongerere kĩndũ na kĩngĩ, tondũ kũheana ndirĩ igua mũndũ ũnyendete nĩ kũheana, na ndirĩ ndaigua mũndũ twagĩte nĩ kwa kũheana. No ndirakĩũĩ kũndũ kũngĩ gũthiagwo na system, ndamenya ũmũthĩ gũthiagwo na system, na ĩkorwo nĩ gũkwaca mũndũ o wothe ndahoya kũrekerwo, na ĩkorwo nĩ gwataki mũndũ wothe ndahoya kũrekerwo, tondũ kaba kwaria mena ũrĩa kwaria no ndaria kĩrĩa kĩ ngoro. Ũndũ ũcio ũngĩngĩrĩkia ũkaga Mama Bless. Ũndũ ũcio ũngĩngĩrĩkia nĩ gũcokeria Mayoibu ngatho mũno nyingĩ, tondũ he kahinda twagĩrĩire ta Rugo tũgĩetha mwana ũyũ, na rĩrĩa mwana ũyũ agĩtuĩka kĩrathimo mũtũrĩre witũ, na nĩkĩo ndamwĩtire Blessing. Blessing ĩtagwo Blessing Wanjikũ wa Kaba, ndamwĩtire Blessing nĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Koguo ũndũ ũrĩa nguga Mayoibu ndagũcokeria ngatho mbere ya andũ, na Ngai atũũre akũrathimĩte, no gũtũthiĩ tũthaga kama family, Ngai nĩagũtũkinyĩria kũrĩa endete tũgakinya. Ngai wakwa amũrathime na amwende. Tulia au tauma keki before nikupe kitu chako. Sawa? Kwanza tukate keki, mambo yene yene. Mwathani agocwo nenda cigũke haha tondũ ũmũthĩ keki ĩrĩa tũrarenga kuma rĩrĩa waciari ũndũ ũrĩa warenga keki ta ĩno, tondũ ĩno keki nĩ ya maajabu. DJ sijui ameenda wapi kwa sababu lazima iwekee Cibo ile wimbo yake. Wimbo ule anaotumia Cibo amenyeke. DJ muheani kamera. Nĩ mũheani. Muheani. Nenda haha Cibo. Nenda ũthome ũrĩa wandĩkĩirwo haha. Cibo Blessing Mũheani album. Waigua atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Ndaigua ndĩ mũkenu ngoro yaku nĩ njega. Niĩ na niĩ ngiuga ngoro yaku nĩ njega na iheo no igũka bado. Gwĩciria Mama Blessing kuma wiki ĩno ta wiki igĩrĩ tona niĩ nĩ njũĩ ndaheo mbeca. Wiki ũyũ mbeca nĩ ciuka, mbeca nĩ igũka bado. Na arĩa mwĩ online ũguo mwaigua Baba Blessing iga kaba wĩre mwanake, kaba wĩre mũndũ mũgima gũkĩra mwana nĩma tondũ mwana nĩ iganagĩrwo. Rĩu ndĩrenda mama ute tũnyamũ tũtũ tũkĩigaga kamwethe harĩa, anza na hii, vuta juu, weka chini, 1 2, kwa hii twende nalo, twende nalo, twende nalo. Masukuti ndamoke haha, wait kidogo kuja hapa. Mwena leo ndenda Cibo tamuka ndenda urute na ndukarire, twende nalo, vuta juu, vuta kabisa. Nini kako ndani ya keki? Kani sio angalia tu, sisi hatujui. Vuta juu. Futa. Cibo pesa nĩcio ci haha, mbeca nĩcio icio. Shika mama, shika uvute. Wajikunyita haha, nita wajikuita. Shika maua yako, hiyo pesa. Hii ni dadi amekupea na mama. Sikuwa nataka kuona pesa. Pole. Pole Cibo, tunataka nikata keki. Nitapa sisi wega. Kitu kile kimwera Mama Blessing. Ugo muigure mworo nĩ ngamia. No muone kuri mundu kuhoragwo mũno mwana ũyũ. Mũno no kuga atĩrĩrĩ. O ũguo pastor Kenaiga haha.
mwana mukimucia kana riria mwathire mukimugia tougaga mwamugire na thina mwingi muno Ngai ni amenyaga o mwana ni gucenjia muturire wanyu na mundu gwitwo bread najua secondary utasomea Kenya in the name of Jesus. Mwana uyu ni njui Ngai no agutuma mundu ungituma mwana uyu akinye harendaga Ngai wa mwamurathime kai tutinye keki DJ Shiku deda ida wa blessing no ria deda munipeleke kino na tondu ndu rathi deda warie kireke baba ni warie ciugo ari mwana wake akimuhe keki wa mwarie ciugo cirathi Shiku ndora kuwe yako ndia keki no Undu wa mbere ni njui ukenete Undu wa mbere ni njui ukenete ni ndiragerithia njui chini kuhingia wendi wa ngoro yaku kuhingia wendi wa ngoro yaku rĩrĩa twabangaga igongona no wanjĩrire no wende kũrutwo mũciĩ kũrĩa twaikaraga ĩtiguo no kĩnja no wende gũkuo nĩ ngari ya hinya tondũ no ũririkane he igongona wathiĩte kũrũgamĩrĩra ukirutwo ngari-inĩ no ũririkane no gũkũrathĩra ũkwĩre atĩrĩrĩ we blessing Ngai ũrĩa wĩ igũrũ no ũheanaga no ũndũ wothe endete nawe arokũhingĩria tondũ ndũkanehoke mũndũ wa thĩ mwĩhoki mũndũ wa thĩ nĩ mũrume wĩhokage Ngai tondũ ũrĩa Ngai endete nawe no ũkahinga ndĩrakũrũmia kengĩ no ndĩ na wendi mũnene kuma ngoro yakwa thĩinĩ gĩtina na gĩkeno kĩnene mũno Shiku nĩ ũrĩa Ngai endete gũtwarithĩtie ndaria kĩrathimo kuma rũciũ nginya rwaro rwa kũgũrũ kũrĩa guothe ũrĩthiaga ũgetĩkĩrĩka no kagwo Ngai akonekana Ibresi no kũigĩrĩra rũhĩ ũkĩingia ũguo rũmekekie no Quero keki Shikona sasa nataka uonyeshe mama na dada. Kama mimi Ojiterero na tali mwaka kumuno. Mungu akubariki na kutendea mema. Pendo unataka kuenda Mungu akupeleke, lakini unataka kufanya Mungu akufanye. Wow, obia mam. Obia mam. Obia brother. Ya abe brother yake. Ila, Mena I love you so haha. much. May the Lord bless you. Icha tu kwanza twake mo bisa odena ho. No ora bisa. Ale sawa. Sasa nitakupisha kazi yangu, ndio nimalize na Sio meta kwa letwa lemwe
Shika. Majo kwa rubia keki. Sino ya mami? Now my mother. Yeah. Mom, nakupenda sana, Mungu akubariki. Kile kinataka kufanya na Mungu akubariki na tunapendana. Mungu akutimizie ndoto. Dada. Watu hata hamwezi piga makofi.